Na President William Ruto gutharikirwo akiariria muingi Kilifi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere na gutwarana na ithuĩ riu cihandite thaa ithatu thutha wa tabarĩra iyo ya Kirĩrĩmbĩ. Riu tugukorwo tukiingira mohoro-inĩ ma kana ma Kirĩrĩmbĩ thaa ithatu. Ũmũthĩ arĩ muthenya wa mwanya muno makiria muno kuri mashabiki aria manyitaga mbaru timu ya Arsenal. Muthenya wa ũmũthĩ tukiona ingĩo ni makorirwo makiyumiria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ gukorwo magĩkũngũĩra ũhotani wa kirabu kiu. Na riu koguo no tuguthie na mbere na gukirumirira makiria muno tukimenya ati muthenya wa ũmũthĩ niguo magikorwo kana nirio marakiheo gikombe kiria maragikoriro makihotana mbĩtĩka-inĩ cia EPL thutha wa mĩaka 22 na nikio tugaga gweterera tikuinaina kuri aria othe marakinyitaga mbaru kirabu giki. Na riu tukiambĩrĩria na mohoro ma Kirĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Atongoria ikĩro-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ riu ni mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra aikari a gĩtarũ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Atongoria maugĩte mĩario ya Omar ndĩrĩ na kĩharĩro na nĩ agĩconoko na ũgwati mũnene harĩ bũrũri. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Kirĩrĩmbĩ thaa ithatu. Amwe ya ambunge athuri kaunti-inĩ ya Kiambu riu ni mokĩrĩire mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ta ya mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ onokorwo marĩ thirikari-inĩ matikwĩrorera mũndũ ũrokĩrĩra aikari a Kĩrĩma nĩ ũndũ wa rũmena rũtarĩ na magũrũ. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Dare you talk about Kikuyus again, you are going to know our true colors. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro, atongoria hamwe na Jiji Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro maugĩte matikwĩrorera mũtugo ũyũ ũgĩtwarithio na mbere. Wanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Rift Valley kũrĩa Moro tukona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Mpeketoni tukona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ gũkũ Naivasha tukona morotetwo. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa rũgama orotwo atĩ aikare thĩ ainame aiganĩre bahasha. Na hau ithuĩ, that is where we draw the line. It does not matter who you are. Mũmbunge wa Dia George Kariuki kana GK akĩaria rĩ mwena wa Uthaya augĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona Omar ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ agĩtuguka mĩario ya rũmena. Maneno ya ukabila, maneno ya kukashifu jamii hii, jamii ile, tunataka hiyo maneno tusisikie sana kama wewe uko pande ya serikali. Ukiwa pande ya serikali, ukiwa na ofisi kubwa, iwe ni ya chama, iwe ni ya wapi, iwe ni ya kanisa. Ona mbunge Rahab Mukami wa kaunti ya Nyeri na Irene Njoki wa Bahati Naikuru ni makumithĩtie Omar. You are not the one getting elected, it is the president who is getting elected, and I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ihinda-inĩ rĩu onake gavana wa Machakos Wavinya Ndeti arĩ igongona-inĩ rĩa mitha nĩ okĩrĩire mĩario ya Omar. Kamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi,
Wale wengine wakikutana waulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers. Please, let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 207. Kahora mwalimu newoka muno. Slow down Hassan, you have come too much. Tongoria mathiete na mbere na kurio metheme na miario igicugira ngui riri bururi werekeire githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV kuma Mwangi Gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tugithie na mbere atongoria ikiro-ini itiganite guku bururi-ini ni mokirire gikundi kia ateti aria makoretwo makirekereria miario iria yaya kugayukania muingi na mithingi ya unduriri na makiria gucogera ngui riri bururi werekeire ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Gukiri uguo moritie atongoria a kiuteti kunira tunwa twa ithigi riria mekwaria micemanio-ini ya muingi noho makoria a Kenya guthingatithia thayo na urumwe mahinda-ini mothe toria mwandiki witu Peter Mwangi aratariria. Riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere na kwambatira mwerekereine wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Atongoria a makanitha ni mokirire ateti aria makoretwo makirekereria miario ya gucogera ngui na uguo kumoria maunira tuno ithigi riria mekwaria na kayukanine micemanio-ini ya muingi. Muthikabu wa kanitha wa Gatoleki Diocese ya Machakos Norman Kingo Wambua akiaria ri kanitha-ini wa St Jude Athi River oritie a Kenya guikara na urumwe na uiguano na matigetikire kuhuthika gututhura ngui. Miario yake ni nyititwo mbaru ni muthikabu John Omangi wa kanitha wa Anglican Diocese ya Kisii. Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As a parish and coming from different communities, we belong. Hapa we belong. We are the church. We belong, we are one community. From wherever you come from, as members of the church, we are one community with Christ as our head. As we politic, let us know that we have a nation to build, we have a people to nurture. Let us tone down the divisive politics, because Pentecost has taught us that it brings unity, it removes division, it removes pride, it removes hatred, and it fosters unity. People speak in different tongues for glorifying God and declaring his praises. Ino ni miario nyititwo mbaru ni atongoria gia kanitha magitongoria ni muthikabu Simon Kieru wa kanitha wa KAG Nyahururu na Murunawe Kinyua Mwangi wa kanitha wa CFF aria moritie muingi guthingatithia thayo mahinda mothe. Mugitio teti ndobatie kumagayukania ona thengia gukorwo na mirugamo itiganite amu o mundu ari na kihoto gia kunyita mbaru mwena uria angienda ateguthingiriryo. Takanitha ni turahoera bururi ukorwo na thayo na twire Ngai atuteithie muno na inyu ateti ona hunjia reke tutige kuneana makanitha maitu matuike pulpit ya ateti atenithio turamahe platform mokage kurumanira kanitha-ini. Ngai witu ria tuyokete ni egucambio, koguo ni wega twimenyerere muno. Ona korwo o mundu ni akoragwo na murugamo wake kiuteti ni ari na freedom ya gwitetera, na koguo tutigetekire kuruithio ni andu a siasa, tutigetekerie kabira ino kurwa na iria ingi. Tutirakena ta kanitha tukigwa ateti magiokanirira kwanda mbegu njuru cia unduriri na aria tukinyite ni turahoya thayo taidari twerekeire githurano mwaka uria twerekeire. Ningihoya ateti aria othe me bũrũri wa Kenya aria maragia na kamweke ga kwariria andu tutikahande mbegu njuru. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ngwataniro ya ahunjia a dini ya Ithiramu hamwe na ya Akristo kuma gicigo-ini kia Juja ni yukite hamwe gukumithia ateti aria makoretwo magituhuka miario ya rumena na guthutukania nduriri citiganite makiuga uyu ni mutugo ubatie gutiganirio ndukae gucogera ngui. Moses Ngige atinda na ameba ngwataniro ino na ahunduka na riboti ino. Kiharo-ini gia Toro Juja niguo etikia a dini ya Gĩithĩramu na ya Gĩkristo magomanite
Haha ahunjia a ndini cierĩ matongoretio nĩ Rashid Salim magĩkũmithia ateti arĩa marathutũkania a Kenya na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ, makiuga ũyũ nĩ mũtino ũkũrĩire bũrũri maitho. Tunahitaji amani na tunawahimiza viongozi wetu wa kisiasa ya kwamba tunahitaji amani. Kuna wakati nilimwambia Bishop ya kwamba ikiwa sisi wa Kenya tunapigana, sisi wa Kenya tunakanyagana, sio kwa sababu ya dini ambazo tuko nazo, sio kwa sababu ya dini. Ikiwa sisi wa Kenya tunatukanana, sio kwa sababu ya dini. Sisi wa Kenya tunatukanana na kukanyagana kwa sababu ya siasa. Na hii siasa iko na wazazi wake. Amani kipatikana, mimi naamini ya kwamba utapata uwaja kama huu, watu wamejaa kwa sababu kuna amani. Kwa hivyo tunatangaza amani itaendelea, na amani tunaitafuta, na tutaendelea kuungana na wale ambao wanahitaji ama wanataka amani. Mbunge wa Juja George Koiburi akienda ateti aya gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Jambo lingine ni kwa viongozi ambao wamechaguliwa. Tuchunge maneno ambayo tunayoyaongea katika mitandao, katika mikutano ya kijamii, baraza, na pia kila pahali unapoingia, hata kanisani, hata misikitini. Watu wasikubali viongozi ambao wanaongea mambo ya ukabila katika jamhuri letu la Kenya. Sisi zote ni wa Kenya. Hakuna Mkamba, hakuna Mkalenjin, hakuna Mkikuyu. Sisi zote tukabila 42 ambazo zafaa ziongee lugha moja ambayo ni lugha ya Wakenya. Muthikabu John Gĩcũrĩ akienda bara ya njohi ngananie gwakĩrĩrio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Especially mlima tumejipata ya kwamba watoto wetu, vile tunasema ya kwamba mihadarati imetumika vibaya. Isiwe tu tunasema tu kwa mitandao, tutapambana, tutaangalia. Katika mlima ukweli hatuna vijana. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper na Justin Muturi wa DP nĩ mokĩrĩire mĩario ya mwandĩki wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ĩrĩa ĩronekana ta ĩrarongoreria aikari a kĩrĩma-inĩ. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria, atongoria aya arĩa mauma icera-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a oho marauga nĩ megũtongoria ũregani wa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Icera rĩa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a rĩa Kalonzo Muturi na atongoria rĩrĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩanjirie kanitha-inĩ wa ACK St Peters mwena wa Keno, kũrĩa Kalonzo na Muturi mokĩrĩire na njĩra nene mĩario ya Omar. Muturi akiuga maya ona no manage marathugundwo nĩ president nĩguo kwamba kũhinga Kenya maitho ciĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. The National Cohesion and Integration Commission has literally been sleeping on their job. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. To deflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, tunaletewa Hassan Omar, tunaletewa mambo ya gharama ya maisha. Kalonzo na atongoria arĩa mamumĩte thutha makiuga ũyũ nĩ ũcogeri wa kĩndũrĩrĩ na nĩ ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthitangwo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri ya ICC nĩguo kũrigĩrĩria ngahĩha iria cionekire mwaka-inĩ wa 2007. Kama kuna mtu wa kulaumiwa kwa matamshi ya Omar na Joho, si Omar, si Joho, ni William Ruto mwenyewe ambaye anatuchukia sisi kama Wakikuyu, na kuna klipi inasema vile ati yeye kuna shida na sisi. Mr. Omar, you can insult the Kikuyu community, but you cannot erase our history. You cannot erase the years that you have spent building that now which one you envy.
Kuma hau atongoria ya mathiĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa gũkũ Chege Njũgũna magĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Gacarage, Mũrũka na Keno kũrĩa seneta wa Kitui Enoch Wambua aroria ahũranĩri thĩinĩ wa mũng'ethanĩro gũgetĩkĩra kweheranĩrĩra kũringana na ũrĩa kĩama kĩna uge mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ nĩguo magakorwo na ambunge na maseneta aingĩ athure. Unakubali ama unaanza kusema unity ni pale juu lakini hapa chini kila mtu anavuta yake. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar ni ahoete urekeri kuma kuri muingi makiria wa kirima akiuga mĩario yake yataurirwo na njĩra itabatie. Kuhitukira ndumiriri yake, Omar augite mĩario yake ndirarĩ ya kuhuthia, kurakaria kana kurongoreria rũrĩrĩ o ruothe. Arauga ni akoretwo ari mũhũranĩri wa ihoto cia andũ othe na mĩario yake irarĩ ya kuhũranĩra ihoto cia mĩgũnda ya ikaria gĩcũa-inĩ no ti ya kurehe njatũkano. No aroiga ni amenyete mĩario ĩyo nĩ ĩrakarĩtie aikari amwe gatagatĩ wa bũrũri na nĩorĩtie na akahoya ũrekeri. Tukihugukira ingi ni ati tauni ya Nairobi umuthi gutindire muhatikano wa ngari thutha wa mashabiki ya kirabu kia Arsenal gutafania woko ya gukungwira uhotani wa kirabu kiao. Guku gikundi kingi gigitafania woko ya kuma Archives tauni ya Nairobi guthie Mirema gicigo-ini kia Roysambu. Mihang'o ino ihanikire rungu rwa nyabara wa shabiki munene wa Arsenal guku bururi-ini niwe MC Wangwena irita njira imwe ya gukungwira Arsenal kuinukia gikombe kia ligi ya EPL bururi-ini wa Ngeretha. Mashabiki ya mauma na firingi vuvuzera federa cia kirabu kia Arsenal kiria kinanagio ta The Gunners na mekwihubite nguo kana jase cia marangi ma The Gunners. Kahinda-ini okau mashabiki angĩ nĩ marokire kanitha-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcokia ngatho nĩ ũhotani ũrĩa wandĩkithĩtio thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 22 kuona rĩa mbere Arsenal kũinũkia gĩkombe gĩkĩ rĩarĩ kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2003 2004. Nilikuwa kwa nyumba na game ya Bournemouth against Man City and nilishindwa hadi na chakula, nikatoka nikaenda kucelebrate huko nje saa 6 usiku. I literally went outside to celebrate. Ile furaha tunasikia leo ni kuwa Arsenal tumeshinda kikombe, na wale watu wa Manchester ambao wanatuambia tunyamaze, hatutakubali kukuliwa kama njugu ndani ya mfuko. Hamwezi tukula moja moja, na tunasema kuwa Arsenal is the winner and we are going to dominate this. A 22 years wait is not a joke. Tumejitokeza sisi sote, tumejitokeza na vijana wetu, tumejitokeza na familia zetu. I'm here with my son Leyan, who is a football fanatic, to celebrate. Watu wa Manchester United, watu wa Chelsea, Liverpool, mukiona kama PSG sio kali, mukiona kama PSG sio kali, mukompine Bayern Munich, mukompine yo PSG, mukompine Barcelona, mukompine hata Harambee Stars, mumulete. Tukihugukira ingi ni ati gicajamani gitumukite itura-ini ria Ganze kaunti-ini ya Kilifi, President Ruto akiariria muingi hindi ria mũndũrũme ũmwe akuite kirikaniro ahiukire mbere ya nginyagia haria President auma na kumunyita gwa kiande gukwa kihana tahari nodu arenda kumwira. Ona gutuika arangiria President mahiukanirie na mũndũrũme uyu na kumumba moko na kumweheria. Ciuria nyingi nganja cia ikiro cia urangiri wa President ni ciiyumiritie kufoti ino. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kwa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Ayuthi Fikirini Jacobs itũra-inĩ rĩa Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi nĩrĩo gĩcanjama kĩyumĩrĩtie. President Ruto niwe uma mũgeni mũnene igongona-inĩ rĩrĩ na ota mũtugo anyitwo ũgeni na andũ hiũ na gĩkeno nĩ atongoria na maabitha anene ya thirikari kuma gĩcũa-inĩ.
no ndagika nyinyi thutha wa president kwambĩrĩria kũruta ndũmĩrĩri yake nĩguo gũcomokire mũndũrũme mũingĩ-inĩ aguthũkĩte erekeire njukua-inĩ harĩa president ekũrũgamĩte. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũgũkuĩte kĩrĩkanĩro na guoko kwa ũmotho akinya harĩ president amũnyitire kĩande na guoko kwa ũrĩo gũkũ akĩmũkungutĩria ta heka ũndũ arenda kũmwĩra. Ona gũtuĩka arangĩri ya president nĩ mahiũkire mbere kũhĩtĩrĩria mũndũrũme ũcio nĩ kũgĩire na mũtitikano, mũndũ ũyũ akĩrutũrũrwo, president Ruto arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtitikano ũyũ ona nginyagia tũmero twagũa. Rĩu ciũria kĩhĩri nĩ ciyumĩrĩtie kuma kũrĩ mũingĩ, atongoria ona nginya ataaramu a ũgitĩri. Ciũria ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa ikĩro cia ũgitĩri wa president, aingĩ makiuga gĩcanjama gĩkĩ gĩtiracora mbica ya abithaa wa thirikari ũrĩa ũkoragwo arĩ mũgitĩre mũno bũrũri-inĩ. Vijana ya Wajia. Gĩkĩ ti gĩcanjama kĩa mbere, kuona ciumia nini hĩtũku mwanake ũngĩ nĩ erĩga kũgwa njukua-inĩ onake akĩgeria gũthiĩ harĩ president. Mweri-inĩ wa ĩtano mwaka mũhĩtũku, president arĩ kaunti-inĩ ya Migori, kĩratũ nĩ kĩrĩga kũnyugutwo kĩerekeirio na mwena ũrĩa president arũgamĩte akĩarĩria mũingĩ. Kũringana na ataaramu a ũgitĩri wa president ũkoragwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na arangĩri yake makoragwo mabangĩtwo na ngathĩ citiganĩte kundi-inĩ mwanya kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũcemanio-inĩ wa mũingĩ. Gĩkundi kĩa mbere gĩkoragwo gĩtukanĩte mũingĩ-inĩ gũikara kĩrĩ maitho ũgwati o wothe ũkĩoneka. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo hakuhĩ na harĩa president arĩ kana ararĩria, kĩrĩa nakĩo gĩkoragwo kĩrĩ maitho gũtigĩrĩra gũtirĩ ũtabatiĩ gũkuhĩrĩria president ũngĩmũkuhĩrĩria. No gũkoragwo na gĩkundi kĩngĩ kĩa arĩa mangĩhiũka na mĩtũkĩ gũthara president ũgwati o wothe ũngiumĩra. Gĩkundi kĩngĩ nĩ kĩa arangĩri a hakuhĩ mũno na president arĩa matamumaga ikinya na kũngĩ nginya makamũrũgama thutha ona kana hakuhĩ mwena-inĩ wake. Na ikundi ici cirutithanagia wĩra ũũ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩngĩcũnga kĩrathi, gĩkĩ kĩngĩ gĩkoragwo kĩrĩ maitho, ũtekũriganĩrwo atĩ kũrĩ na maabithaa a ũgacerũ arĩa matakomaga ũtukũ na mũthenya na maikaraga mabagĩtie matũ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ o wothe ũramahĩtũka. President arĩ ta rũri rwa kĩbũrũri, nĩ mbica ya ũrĩa ũgitĩri ũtariĩ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo mũingĩ ũngĩgĩa na wagagu kuona ta president atarĩ na ũgitĩri wĩkinyĩire. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. Ona gũtuĩka icanjama ta ici ciahanĩka, president aiguĩkaga akĩra arangĩri yake matikahutia andũ aya, na thutha wa kũhũngwo mahũri aingĩ andũ aya maugaga nĩ nyota makoragwo naguo wa kwaria na president. Ĩndĩ kĩrigano kĩyumĩrĩtie gĩa kana mĩtaratara ya ũgitĩri wa president nĩ ĩtirũkĩte kana hihi nĩ mĩtũkĩ ya andũ aya ĩrakĩrũkia hinya wa arangĩri a president. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tukihugukira ingi munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ ekĩte mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa president thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhĩthũkĩra president akĩarĩria mũingĩ mwena wa Ganze Kilifi. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake, Kanja augĩte ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri nĩ cihiũkĩte kũgitĩra president na kũmũrĩka mũndũrũme ũcio, gĩko gĩake gũkorwo akinyĩte harĩa president arĩ na kũmũhĩmbĩria akĩmũnyita ciande nĩ ũgwati mũnene. Kanja arauga ũthuthuria wa kĩrĩa kĩhanĩkire nĩ wanjĩrĩirie na nĩguo kũmenya ona nũ ũgondereire wĩra-inĩ wake wa kũgitĩra president. Gũkĩrĩ ũguo nĩ aroria mũingĩ gwĩthema gũcokera mũtugo ta ũyũ, akiuga kuona president nĩ ũmwe wa andũ arĩa magitagĩrwo na njĩra nene bũrũri-inĩ, igeria ta rĩrĩ rĩu nĩ rĩtũngagwo na hinya wothe wa watho. President William Ruto rĩu augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũiguithia rũhonge rwa wonjoria wa ũtonga wa maĩ-inĩ hamwe na rũhonge rwa ũtegi wa thamaki na nĩguo kũhũra njeki wonjoria wa gĩcũa-inĩ. President arĩtie hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũnene Ministry-inĩ ya mathako nĩwe Fikirini Jacobs rĩrĩa rĩhanĩkĩte kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa president arathiĩ na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ rĩrĩa rĩgatirihwo Jumatatũ ĩno. Mwandĩki witũ Francis Madi ena ũhoro ũyũ makĩria.
nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ nĩwe Fikirini Jacobs kaunti-inĩ ya Kilifi, na kũrĩa President William Ruto arĩhumbĩte riri akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wa gĩcũa-inĩ wĩra. Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 18 kwa ujenzi wa manyumba hapa Kilifi County. Tumeweka zaidi ya bilioni 1.2 kujenga masoko 10 mpya hapa Kilifi County. Na hostels, mimi nimeanzisha jana hostels katika Pwani University. Tutakuwa na hostels kule Godoma. Tutakuwa na hostels katika TVET zetu zote. Tutakuwa na hostels katika KMTC yenu hapa Kilifi County. President akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũigithia harĩ wonjoria wa maĩ-inĩ oro hamwe na kũgacĩrithia wonjoria wa ũtegi wa thamaki thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Hapa kwenu hii ufuo bahari hapa tunajenga fish landing sites 5 kwa jumla ya milioni 840, na in the next 2-3 months yatakamilika zote. Hapa tuko na fish landing site Kilifi, tuko na fish landing site mahali inaitwa Kichwa cha Kati. To all the employer organizations, the appointing authorities of the national and the county governments, please follow through the example of His Excellency Dr. William Ruto of believing and trusting in the young people of Kenya. Atongoria gĩcũa-inĩ nao magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari makiuga nĩ ĩrutĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ wĩra, makiuga nĩ nginya makanyita Ruto mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Kwa hivyo sisi hatuna sababu yoyote mwaka ujao kuangalia sehemu nyingine, kuangalia kiongozi mwingine. Tuendelee na William Samoei Ruto ili tuweze kuhakikisha zile dhiki zetu, vile vita vyetu, na vita vyetu vikubwa ni ya umaskini. Vita vyetu vikubwa ni kuhakikisha tunapata maendeleo ya elimu na kuinua uchumi. Sisi kama watu ambao tunafanya kazi katika serikali yako kupitia chama cha ODM, tumeamua kwa kauli moja, sio hapa Pwani peke yake, katika Kenya nzima, ya kwamba sisi tutaendelea kufanya kazi na wewe mpaka dakika ya mwisho. President atanyitwo gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ ithano mwena wa gĩcũa-inĩ Jumatatũ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na thutha wa riboti ya Mandi kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, hau niho kana tũkwamba gwĩkiria oro hanini. Break ya mbere tũgĩtwarwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ruth Karimi na mũndũ gwĩtwo Purity Wambui. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Na tũgĩcokereria ciĩko cia ciana kũũrana imwe gũcoka kuonekana cirĩ njũrage kwĩhĩrĩria. Nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant Deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Regio nĩ gũka mũcemanio tũrĩhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Project ĩrĩa tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwani ama one mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Ai horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Kũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tũtegũmenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo.
Empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Wabu ugie na kaundu karago thumbura ugikara ngati kwigirira turi ni ukarutaga hakiri-ini ugakeheria no kaundu karia ureciria gokokaga haha iguru ikiandu mecirie uria makwenda ningi riu ni wira waku kwaria na andu a mohoro iwe niki gakugucirio kuga atiriri nie ngurima na njira ya kimerera ni njega tondu ina maisha manene thumu toyo ni uguthie to mwaka umwe ona no uthie kinya miaka 3 Mzae inoma ugali na slap dola ni vibe kitu shwari. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga augite ona kiama kiu kiri thirikari-ini gitiri kirariganirwo ni gutetera muingi. Akiaria hindi ya gikaro gia kuhura atumia njiki gicigo-ini kia Embakasi ya Rugongo, Wanga ugite mwaka twerekeire no nginyagia kiama kiu gigakorwo thirikari-ini. Maya mukite riri gutari kuramenyekana wega uria kiama kiu gikagayana iturwa na kiama kia UDA. Oria githurano kirakuhiriria noguo urugari woteti urathi na mbere na gwakiriria kiama kia ODM kigithii na mbere na gwitetera ni kuingira thirikari-ini thutha wa gicunji kia muingi kuigua ta watiganeirio riria ODM yaingirire thirikari-ini rungu rwa thirikari nyandanduku. Muikariri giti wa kiama kiu Gladys Wanga augite kiama kiu kiratetera muingi kiri metha-ini ya utongoria. Tumepigania masilahi ya wananchi, tumekuwa kwa barabara, vijana wetu wameuawa siku zote, na hata saa hii tuko na shilingi bilioni 2 ambayo imewekwa katika National Human Rights Commission ya kufanya compensation kwa watu wetu ambao waliuawa, na hiyo ni mambo ambayo tunapigania, mambo ya wananchi. Nataka nitangaze hapa kwamba watu wetu wenye waliumia hapa Dandora, kama jina yako haijafikishwa huko kwetu huko juu kwa Kenya Human Rights Commission, tafadhali lete jina yako kwa ofisi ya Oria na hiyo jina ifike huko juu tuweze kutumia hii pesa nyinyi mpate compensation. Kiama kia ODM kina moritu meri kirang'ethanira namo. Wa mbere ni ngayukano iria iri ku thiini wa kiama kiu kigene miaho iri, na wa keri ni wagagu wa ngayano ya itura hindi ya githurano twerekeire gatagati ga kiama kiu na kiama kia UDA. Kiama kia ODM gikiuga no nginya gikarugamia andu kuria kiri na ngumo. Tumeshaamua tunapatia Ruto 2 term kama ODM, lakini hizi viti zingine tutataka heshima nazo. Mahali kuna ODM ibaki, zoning lazima ifanywe. Zoning, hatutaki ugomvi na UDA na hatutaki ugomvi na mazungumuzo. ODM iende kivyake, ipeleke mambo yake kule. Hapa Nairobi governor ni ODM. Utongoria wa kiama kiu riu ugite gitikumaga thirikari-ini giatira na ni kirebanga kumba thirikari thutha wa githurano kia mwaka twerekeire. Tutatembea county to county Kenya nzima tuimarishe chama chetu, kwa sababu ikifika 2027 ODM will be the government or part of the coalition forming the government. Mambo ya opposition, tunaambia opposition bye. Opposition bye. Unajua kwa hii serikali ya broad based sisi hapana pigia William Ruto kura, ama iko mtu hapa alipigia William Ruto kura, lakini ametumia benevolence yake kuingiza sisi kwa serikali na tunafanya kazi na yeye. Sasa 2027 lazima sisi tupige kura na tuingie kwa mlango ya mbele. Ciama ici irathi na mbere na kwibanga riri githurano kinene giatigie mwaka umwe na mieri 3 gitafanio o kiama na mwaho mari na mwihoko wa gukomba thirikari njeru. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki.
Ndereti ya thogora wa maguta igithii na mbere, atongoria aria manyitaga thirikari mbaru ni mathiete na mbere na gutetera President William Ruto ni makinya maria aratacukia ma kuguithia thogora wa maguta na ciringi 10. Atongoria makiuga ona President William Ruto ari na wendi makiria wa kuguithia thogora wa maguta kwambatira gwa thogora uyu kimabũrũri niguo uracungiriria maguta kwambatira guku bũrũri-ini. Oho marauga igoti riria ririhagio maguta nirio rirathondeka barabara matũra-ini. Kanitha-inĩ wa ACK Thwani Uthaya, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte thirikari ĩngĩnyihia magoti ma maguta tabarĩra cia waki wa barabara cia kĩrathi kĩa igũrũ no kũrũgama ĩngĩrũgama. Reke tweherie magoti mothe maguta-inĩ, na ũcio no ũkorwo ũrĩ ũndũ popular mũno na ũndũ mwega mũno, no o kanua kau kauga maguta meherio kĩrĩa igoti no ko kariuga rekijakira barabara na ragire gwako niki. Uguo ni undu muritu ti undu urenda ku balance wega, kuigananio wega, tukiuga maguta magwe reke tucoke tumenye ati maguta macio hau no horaruta hatura thirikari iraruta mbeca cia gutwarithia uthii wa mbere wa barabara na gwika maintenance ya barabara iria citu ithukite. Ningi arauga President ndari na hinya wa kuheana thogora wamo, kuona uritu wa thogora wa maguta umanite na guthuka gwa thoko ya kimabũrũri ni undu wa bara iria irathi na mbere mabũrũri-ini ma Kiarabu. Thogora wa maguta ti muhuthu uri andu marenda gutua ati munene wa bũrũri no arugame auge aca maguta maume ciringi 200 moke 100. Ona angienda ona korwo ni ende ndangĩhota na nĩ njũĩ we no ende nginya moke ciringi 50. Hamwe na uguo Kariuki akiuga magũikara thirikari-inĩ kuona kũu nĩkuo kũrĩ na umithio na nĩmekũhota gũkinyĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara kũrĩa MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku augĩte nĩ ũrũgamĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Uthaya kwa ihinda ona gũtuĩka Kariuki ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte gũtirĩ mũndũ ũhetwo kandarathi ũtarĩhĩtwo. Tondũ mwatũheire wĩra wa mĩaka 5 na mugutera turute wira na thirikari ino ni inyo mwathurire tugitwe itua ati tuguikara hau thirikari-ini akorwo thirikari ena mahitia tukarutira thirikari mahitia twi thiini no tikuruta mahitia twi kuria nja. Saidie vile rais amesema tufanyie hawa wananchi kazi. Hizo barabara hiyo ya kutoka Kaleki kuja Gishishe, Shingadam, Muboine, Kagisha, Muirungi ikamilika. Nao atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru maroria mũng'ethanĩro kwe President Ruto kanya ga gũkinyanĩria cioneki iria arĩ nacio kũrĩ bũrũri ona gũtuĩka kũrĩ na thĩna wa kĩmabũrũri wa maguta. Ukienda Ethiopia sasa magari haitembei. Ukiwa unapinga saa zingine pinga maneno ambayo hata Mkenya anaona iko sawa. Huwezi kupinga maneno ya mafuta hii zote tunajua vile inakarimu mataifa. Laumuni watu wa Russia na Ukraine, they cheered him, wakasema huyu ni kamwana Jaden Prince na mfalme wa Mlima Kenya, hawakumwenda kumfanyia maandamano. Mbona wanafanyia William Ruto maandamano? Hadwini Hainoro TV Jeta Theory wa Bogo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩtana na ciĩko cia ciana kũũra na kũũragwo iria ironekana kuongerereka o gwakĩa kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro aciari na mũingĩ marauga ũkinyĩte ikĩro cia kũmakania na ũratũma andũ maikare na kĩagago na guoya igũrũ rĩa ũgitĩri wa ciana ciao. Wangui wa Mwangi eno ndeto ĩno ya kũmakania. Riboti cia ciĩko cia ciana kũũra ona kana kũũragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ica ikuhĩ ũtuĩkĩte wa kũmakania bwena ĩkĩiguĩka kuma ituri ngũrani. Kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno gũkũ kaunti itũ ya Nyeri tondũ ũhoro wa ciana kũũra, ciana kũũragwo, cases icio nĩ cingĩhĩte mũno o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ tũtakorwo twĩna case ta ĩyo. Na kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ wathikĩrĩria andũ arĩa matuĩka involved nĩ andũ very close na andũ acio. Nĩ tũrona ciana nyinyi ithire ikanyitwo tukaigua kana nĩ koragwo. Maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno. Nĩ tũraigua biũ twĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ tũrabatara tũhoere bũrũri tondũ tũtiũĩ ciana citũ cia airĩtu na nĩ twana tũnini tũtirĩ na security hĩndĩ ĩngĩ.
nĩ kesi njũru mũno tondũ ciana icio nĩ cia mĩaka mĩnini mũno, ciana imwe ona itikinyĩtie nginya mĩaka 10, na andũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo hena kesi imwe ũgakora nĩ mũndũ ũramenya mwana ũcio, kesi imwe ũgakora nĩ thĩinĩ wa family, kesi ingĩ rĩngĩ cikonekana ta irĩ na maũndũ makoniĩ tarĩ andũ maingĩte thĩinĩ wa kaũti kana maũndũ mangĩ mataramenyekana. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie Akenya gũkaĩra thirikari yoe ikinya rĩa gũthuthuria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na gũkinyĩrana na atwarithia a ngero ici. Na nĩ twarega ciana iria ciũragĩtwo itigakĩre hau, na no tũrio nayo thirikari nĩgerie kũmenya nĩkĩ gĩkĩ, kwĩna intelligence nĩgetha tũmenye ciana ici irakua nĩkĩ, nĩ aya na nĩkĩ muoroto wao nĩ ũrĩkũ. Imwe cia ciana ici ciekorete hatĩka-inĩ rĩrĩa irathaka ona kana ikiuma thukuru, na nĩkĩo aciari marorio gwĩkĩrĩra na kinyi ũgitĩri wa ciana. Ona kinya gũka kanitha-inĩ nĩ tũrera mũciari ndagakĩingĩre nyũmba yake akamenya mwana wake arĩha kĩrathi gĩa ciana. Ona we mũciari we nĩwe mũrangĩri namba ĩmwe wa mwana waku, ona kana nĩ kumagaria ciana gũthiĩ thukuru, ĩtĩkĩra kuona mwana ũyũ nĩ ngari, no ndũkareke mwana bara. Ithuĩ ta aciari twĩna responsibility tondũ rĩu tũkoraga ciana ikĩrĩkia kũhinga cukuru ũguo nĩ twamatwara gĩcagi, arĩa angĩ twehokeire iretua wĩra, ithuĩ tũtionekaga, tũtitĩkaga responsibility ĩyo ya kũgitĩra ciana citũ. Tondũ wa gũkorwo marĩ exposed mũno na maũndũ ma online, makorwo mena thimũ, mahota ku access maũndũ ta Facebook na maũndũ macio, koguo nĩ maratuĩka lured raithi mũno, makerwo macamanie na mũndũ tokorwo nĩ mũndũ matoĩ, hena promises cihana magekora nĩ maingĩra mũtego-inĩ. Nĩ ciĩko ikumithĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo iracora mbica ya ũnyamũ ũrĩa ũtonyete andũ iria ingĩaga kũng'ethanĩrwo nacio iraiga rũciũ rwa bũrũri hatĩka-inĩ. Rĩngĩ mũrĩ na mũkuna mũndũ ũkoya mwana wake ũkamunuha, koguo nĩ tũkwenda tũrorerwo ũndũ ũcio tondũ ciana itikoragwo na mehia. Angĩkorwo nĩ ndakorwo nĩ ndakwĩhĩria ta mũciari ndirunani na mwana arekwo heo kĩhoto gĩake gĩa gũkũrĩra bũrũri wĩna thayũ, matũra maitũ mena thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi nĩ tondũ wa riboti na tũrĩa twakorwo tũĩ kũmenyithia hau kabere nĩ atĩ mogarũrũku nĩ mekĩtwo harĩ ũgitĩri wa president kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Kilifi, na hamwe na mogarũrũku macio ũrĩa ũmwe warĩa marutĩtwo kuma hau nĩ mũndũ gwĩtwo William Sawe ũrĩa ũrutĩtwo ta CEO wa gĩkundi kĩa Reke na agakorwo agĩtwarwo kũrĩ kana agakorwo agĩtwo commandant wa PEU rũhonge rwĩkaine ta PEU. Oho no tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Nwakirwa Maiyo ũrĩa ũrutĩtwo kuma gĩkundi-inĩ kana arutĩtwo gũkorwo arĩ commandant wa PEU na agakorwo agĩtwarwo wabici-inĩ nene cia maabitha a borithi nĩcio Kenya Police Headquarters. Oho no tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Judah Matthews ũrĩa rutĩtwo ta mũndũ gwĩtwo commandant wa PEU na agakorwo akĩheo rũtha rwa kĩahinya. No tũrĩ na Josephat Sirwa ũrĩa rutĩtwo ta deputy CEO wa rũhonge rwa Reke, nake agĩkoretwo agĩtwarwo ta CEO wa akoretwo agĩtwarwo kanonake no nake no agĩkoretwo agĩcenjio no tũrĩ na Rere Kipkoech, no nake nĩ akĩrutĩtwo kuma rũhonge rũrĩa rakĩnyitĩrĩire rwa SOBI kana SOB1 na agakorwo agĩtwarwo agĩcokio wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa maabitha a borithi kana Police Headquarters. Na icio nĩcio ndeto iria irathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ kwa Inooro TV, tukĩmenya atĩ maya mothe magĩkorwo makĩhanĩka kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mwanake ũrĩa ũgĩkorirwo akĩhungura na gũtuĩkania nginyagia agĩkorwo agĩkinyĩra President William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Kilifi akuĩte kĩrĩkanĩro na agĩkorwo akĩhana ta mũndũ ũkũmwĩra ũndũ na agĩkorwo na gwĩtuĩkania agĩkorirwo akĩeherio nĩ maabitha a borithi na ihenya, ũndũ ũrĩa ũkĩrutĩte ciũria nyingĩ cia kana hihi ũgitĩri wa president ũhana atĩa. Tũkomba twĩkĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho, ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria nĩ tũgũgũtarĩria maũndũ marĩa macangagĩra mũrimũ wa stroke. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. .
Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tawa ndusura kai wi guku Wakabrinyo ndegukuma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigarite na na nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guku Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari cie guku na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Max Neighbors Building 3rd floor office number T7. Marinadi Motors Sacco niturakukwira rugendo rwa makiria ma miaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tukahũthia rugendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Marinadi Motors Sacco nĩ makiria ma Sacco ĩno nĩ community. Rĩu turakũngũĩra magana na magana ma ameba a Marinadi Motors Sacco na rugendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha. Ingĩra gũkũ Marinadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsave gari ya kiroto gĩaku. Tucerere Ridgeways Kiambu Road kurigania na Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuri 0709 888 333. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000, tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ingĩgakora thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini kaneka ndũkanadige rĩu no ũhote kwĩgĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo kaũndũ kega nĩ ũndũ mũhũthũ ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 287 hash Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ tũcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũrimũ wa stroke nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene, no kũringana na arigitani mũrimũ ũcio ũkoragwo wĩ dalili ya mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yehĩrĩria ĩcũngagĩrĩria mũndũ gũkua ciĩga imwe kana mwena ũmwe wa mwĩrĩ. Mũrimũ wa pressure, kũgĩa na ũritũ mũingĩ, diabetes na ĩngĩ nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtongoretie hoka nĩ gũcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩgĩa na stroke. Njenga wa Wambui nĩ aranĩirie na ataaramu na ena riboti ĩgiĩ ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ stroke na dalili iria cionanagia mũndũ hatĩka-inĩ ya kũrwara ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria stroke. Hakuhĩ matũũra mothe ma Mũgĩkũyũ gũtiagaga mũndũ wĩna mũrimũ wa pressure, diabetes, unyuaga thigara kana wĩna ũritũ gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ataaramu makĩgwetania maũndũ macio na gũcũngĩrĩria mũndũ agĩe mũrimũ wa stroke. Mwena wa kahawa cukari turacemania na Eunice Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrwara mĩkiha ya mwĩrĩ, akĩamba gũtũtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mwĩrĩ ũkagũthwo nĩ stroke. Kana rĩngĩ ũkĩruta wĩra ũkaigua wĩna gĩbũng'a, rĩngĩ ũkaigua kĩmacũkuru nĩ gĩa kũnyita, kana ona rĩngĩ ũikarĩte thĩ ũguo ũkaigua tũcindano kana tũthuraku tuoka mwena ũmwe waku, na thaa ingĩ no iguaga nginya kanua ta karenda kũnyira, tugakũnyira ũikarĩte ũguo relaxĩte ũkaigua kanua gaku gagĩka ũguo. Ĩyo nĩ sign ĩrakwĩra nerves ciaku ciĩna thĩna, na nĩ message ĩragũtũmĩra wĩharĩrie, kana message ĩrakwĩra atĩ mwĩrĩ waku ndũrathiĩ wega, nĩ ũbatiĩ gwetha mũtaaramu agũteithie. Oho, kũringana na arigitani, mũndũ angĩgakinya handũ arware stroke, mwĩrĩ he dalili ũkoragwo wonanĩtie
na kaingĩ ciumanaga na mĩrimũ ĩngĩ iria icũngagĩrĩria ciĩga imwe cia mwĩrĩ ihane ta ciakua. Mũndũ angĩkorwo na thĩna wa kũnogerera, nĩ arahũma na nĩ ararĩo nĩ mũtwe, icio ti nyamũ wagĩrĩire gwetereria rũciũ. Nĩkĩ? Tondũ no ũkore pressure yaku ĩ igũrũ mũno, no ũkorwo thakame yaku ndĩracera wega, wĩna nginya thĩna wa anemia, no ũkorwo wĩna thĩna wa higo, na no ũkorwo nginya wĩna thĩna wa diabetes, kana mwĩrĩ waku ndũrabsorb insulin wega. Ũguo ũrĩa mwĩrĩ waku ũtararuta insulin ya kũigana, ũguo noguo glucose kana energy yaku ĩranyiha mwĩrĩ-inĩ, ũguo noguo mwĩrĩ waku ũtarabsorb energy. Na rĩrĩa ũtarabsorb energy ũgũkorwo na saturation ya cukari mũingĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Kũringana na Rose John, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, kĩrĩa mũndũ ararĩa no gĩcũngĩrĩrie mamwe ma mathĩna maya, na oho kwaga kũnogora icoka cia mwĩrĩ, akiuga nĩkĩo mĩrimũ ĩyo ĩhanĩte tarĩ ya andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Tũrĩa a lot of fruits na a lot of vegetable. No matunda-rĩ mararĩo nĩa? Kwĩna andũ matangĩrĩa matunda mothe, ta mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, mũndũ wĩna fatty liver, mũndũ wĩna PCOS, mũndũ wĩna high blood pressure, na mũndũ wĩna overweight. Ndagĩrĩirwo kũrĩa matunda mĩthemba yothe. Agĩrĩirwo kũrĩa matunda matarĩ na cukari mũingĩ. Agĩrĩirwo kũrĩa berries, strawberry, blueberries, raspberry, gooseberries, cranberries. Icio nĩ irio itarĩ na cukari mũingĩ. No mananathi na kĩndũ gĩgwĩtwo marigũ, mũndũ wĩna cukari ndagĩrĩirwo kũhutia, tondũ every time ũrarĩa kĩndũ kĩna cukari, mwĩrĩ ũkoraga for insulin, na mũndũ wĩna thĩna wa insulin resistance. Oho kũhĩtũkĩra irio iria andũ makũragia mĩciĩ na magethondekera me mũciĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa andũ magĩrĩirwo kũrĩa. Kana ũnyue ũrĩa rũcinĩ, thaa mũgwanja ũnyue smoothie ũgũkuĩte wĩnayo bagi, hwainĩ wanyu ũkorĩe salad. Na no ũrĩe salad na gĩciko kĩa njahĩ, no ũrĩe salad na gĩciko kĩa ndengũ kamande, ndengũ cia green, mboco ciina ciothe no wĩkĩre, but salad ĩkorwo 80%. Irio nduge nĩ acidic. Irio nduge itirĩ fiber, tondũ maita maingĩ tũrugaga nyeni gatuĩka brown, itirĩ na fiber. Irio nduge maita maingĩ nĩ ithondekaga mucus, excess mucus in the body. So wekĩra irio njĩthĩ nĩ alkaline, irio njĩthĩ ina fiber, irio njĩthĩ cina phytonutrients, irio njĩthĩ cina vitamins and minerals. No marauga kwĩ njĩra cia kũgirĩrĩria mũndũ akinye handũ ekũgũthwo nĩ stroke, korwo andũ marũmĩrĩra marĩa marerwo nĩ arigitani. Tarĩu tũ signs tũu twa kũganda mwĩrĩ, kana kũigua tũthigiriri, kana gũturwo na kũigua tũthuraku magũrũ-inĩ, kana ona gũcinacinwo, take action immediately. Kahinda gaku ga gũkũrigita gegũkorwo ge kanini, no ũngĩgonderera kahinda gaku gegũkorwo ge kaingĩ, tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ okire gũkũ ena mĩeri ĩna okaga. Rĩu twendaga mũndũ agaikara ũgĩthikagĩrĩria mwĩrĩ. Nĩ ndĩrenda gũthaitha mũrwaru wĩ hau, rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa nda nĩ ũkũigua mũtwe waku no ũrĩtura, rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa pressure mũtwe waku no ũrĩtura, rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa higo mũtwe waku no ũrĩtura. Ũguo rĩrĩa wathiĩ kũnyua pain killer kana kũnyua ndawa cia kũhoreria mũtwe, ndũnamenya mũtwe waku kũindicataga wĩna thĩna ũrĩkũ. No rĩrĩa wathiĩ gwĩkwo investigation nĩguo gũkorwo na other symptoms iria rĩu cikwambia kũdiva kana branches cikwambia kũhatũkana. He mũndũ kuga ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩ magũrũ makwa nĩ maraimba, nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩ ndĩrahũma, nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩ ndĩranogerera. Ti kĩndũ gĩa bata ta gũthimwo ũkamenyeka we ũrarigitwo kĩ. Na rĩrĩa mũndũ aturwo nĩ handũ agatigaga gũteyanĩria akamũkĩra motungata ma ũrigiti ũrĩa kwagĩrĩire. Mostly kũrĩ andũ aingĩ matũũraga maimbĩte magũrũ, gũkoragwo makĩhũma ngoro, kũhũma na magakorwo makĩnogerera mũno, na magakorwo nginya magĩthigina mũno. No mathimwo matirĩ na thĩna wa higo, matirĩ na thĩna wa nerves, matirĩ thĩna ũroneka, no makona condition ĩtagwo POTS. Na nĩ wega andũ makorwo makĩ-understand atĩrĩrĩ, condition ĩno-rĩ, it's a rare cases ũgũthiĩ thibitarĩ u-identify, nĩ ũgakora mũndũ nĩ etagwo agacoka agokĩra akona nĩ atefahamu, agacoka ũkaigua mũndũ ũcio all of a sudden nĩ get back to normal, no thiĩ thibitarĩ ndaroneka thĩna. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na maguta mega na maguta moru. Rĩrĩa wagĩa maguta moru-rĩ, maguta mau moru nĩ mombaga tũkũmbũrũ, na rĩrĩa momba tũkũmbũrũ ũgakora thakame yaku ndĩracera wega. Rĩrĩa thakame yaku yaga gũcera wega-rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ candidate wa kũnyitwo nĩ stroke, pressure na thĩna wa nerves. Mũno kwanza nginya thĩna wa nerves. Rĩu kwoguo-rĩ, rĩrĩa ũtaratheria, rĩrĩa ũtareka exercise ciaku wega, rĩrĩa ũtararĩa irio iria mwĩrĩ waku ũrabatara kũringana na mĩaka yaku, we candidate.
ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ ngatho Jenga wa Wambui, mũndũ gwĩtwo Daniel Gĩcũhĩ na Rachel Wangui, ũndũ ũmwe na Susan Kariuki magĩkiuga nĩ mathoma o kaũndũ riboti-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, tũrakũririkania riboti iria tũkĩrĩkĩtie kwamũkĩra ciĩgiĩ mogarũrũku ũgitĩri-inĩ wa president, kũrĩa William Sawe ũrĩa nĩwe komanda wa ũrangĩri wa kana rĩu nĩwe komanda wa ũrangĩri wa president na aroya ithenya rĩa Noah Maiyo ũrĩa ũcoketio vigilance na ũrĩa nĩwe ũrarĩ komanda wa ũgitĩri wa president. Judah Guyo nake ahetwo rutha rwa kana rutha mbere ya ritaya, ararĩ munini wa komanda wa ũrangĩri wa president, nake George Kera niwe rĩu munini wa komanda. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yakũrana mĩgũnda na ithaka ciothe cia mũingĩ na gũciĩta ito, na nĩguo kũnyihanyihia ciĩko cia tũrĩa nĩme gũkorwo igĩtahĩra mĩgũnda ĩno. Ciĩko iria irerĩkana nĩ ciongererekete. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ MC wa wodi ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa Mwangi M-Pesa hĩndĩ ya gũcokia gĩthaka kĩa ika 10 kĩrĩa gĩtahĩirwo kuma kũrĩ mũingĩ na kĩrĩa kĩambĩrĩirie gwakwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Victor Kĩnuthia hena ũhoro makĩria. Ciĩko cia tũrĩa nĩme kũmereria mata mĩgũnda na ithaka cia thirikari na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ cithiĩtio na mbere kuongerereka, kũrĩa nyingĩ ciacio ciĩtahagĩrwo na ikeguna na andũ kĩũmbe. Gĩthaka kĩmwe kĩa ĩka 10 itũũra-inĩ rĩa Gakoigo wadi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkĩo ica ikuhĩ gwĩtahĩrwo, kũrĩa ĩka ĩmwe ĩrĩkĩtie kwendio na gũtinangio buroti maguta nĩ tũrĩa nĩme. Mũgũnda ũyũ warĩ ĩka 10. Kĩrĩa kĩratũmire ngĩe na interest ya mũgũnda ũyũ nĩ gũkorwo management ĩkoretwo ĩkĩmanage mũgũnda ũyũ nĩ marendetie ĩka ĩmwe na mũgũnda ũyũ wĩ rungu rwa county government ya Murang'a. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie MCA wa wodi ĩno Mwangi M-Pesa ũnyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matũra kuga ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩria mũgũnda wa thirikari wĩgune na tũrĩa nĩme. No tũronio nĩ wega tũ factor in ĩka icio 9 tũracigaĩra natharĩ ĩka ĩmwe, tũragaĩra Ngĩnda Dairy ĩka 4 na tũrahengere Gakoigo primary ĩka 4 na nĩguo mũgũnda ũyũ wothe ũtuĩke wa gũtũmĩka, tondũ mũgũnda ũyũ kĩrĩa gĩatũmire nyingĩrĩre makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũrambĩtie gwatũrangwo ciea. Gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩcoketio moko-inĩ ma mũingĩ na arĩmi a iria Ngĩnda nao makaheo mũgũnda ũrĩa gwĩtĩkĩtio megwaka wabici. No nĩ tũrakena mũno tukigwa mheshimiwa nĩ aratwĩciririe nĩgetha twake wabici citũ cia ndĩri haha, tume nyũmba cia gũkombora na haha no twake nginya fish factory kana kũndũ gwa gũthondekagĩra irio na twĩkage value addition, na nĩ tũkuona arĩmi aitũ nĩ megũkĩra na nĩ megũteithĩka mũno makĩria. Ithuĩ ta Gakoigo primary nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũhetwo mũgũnda wa gwaka kĩharo. Ciana citũ ikoretwo ikĩaga wa gũthakĩra na rĩu nĩ twacokeria mheshimiwa ngatho tondũ nĩ atũhete kĩharo harĩa tũkũhota kũharĩrĩria ciana ithakagĩra ho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa kũrĩa thukuru kwaga gũkorwo twĩna nursery. Rĩu nĩ tũhetwo ũrĩa Gakoigo primary, rĩu nĩ tũhetwo nursery harĩa ciana nini iũkaga gũthomera ciarĩkia igoka kũrĩa Gakoigo primary. Ũguo tũracokeria mheshimiwa ngatho. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũingĩ, gũkũ nginya kanitha ũgĩkũmithia arĩa metahagĩra kĩrĩa matathigĩnĩire. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti nĩ yũrĩtio gũkorwo na taitũ cia mĩgũnda yothe ya mũingĩ nĩguo kũhũrana na tũrĩa nĩme. Mũndũ wothe ũramenya nĩ ahutĩtie indo cia mũingĩ, ona ũcio ũtarahutĩtie haha, ona ũcio wĩna hau hangĩ no egũkinyĩrwo eharĩrie. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa marahahama ithaka cia mũingĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa ũtanogeire ona ũngĩkĩingĩria ũhaneka wakĩoya gĩtigagũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo Ngĩnda Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria kĩama kĩa AK nĩ kĩũmbĩte timu ya bũrũri ya teng'eri 23. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000.
Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro na to mutugo wa naigwa rugambi rugukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya atengeri 23 niyo irombirwo thutha wa mashindano manduku igire iria iratirirwo ira hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Atengeri aya niyo makarugamirira Kenya mahenya-inĩ ma atengeri aria matarĩkĩtie kana matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20 maria makahanĩka mũciĩ-inĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa America kuma tarĩki 5 nginyagia tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Amwe a atengeri aria maragĩire tigiti wa gũthiĩ mahenya-inĩ maya nĩ njorua ya bũrũri ya ihenya rĩa gũtua ng'ongo Franklin Kibet, njorua ya Africa aria ihenya aria mita 300 ria kuruga mihiga na gutoboka mai ni Cynthia Chepkirui, nguthi ya mahenya ma nja wa